Thoko ya macani bũrũri-inĩ nĩ ĩrĩgĩrĩirwo kũgacĩra makĩria wona bũrũri wa Iran wongerera mũigana wa macani ũrĩa ũgũraga gũkũ bũrũri-inĩ. Icera-inĩ rĩake gĩthĩinĩ kĩa macani gĩa Kangaita kaunti-inĩ ya Kirinyaga, barothi wa bũrũri wa Iran gũkũ bũrũri-inĩ Jafar Bamaki augĩte macani ma Kenya nĩ matambũrĩkĩte mũno Iran makĩria marĩa momithĩtio na riũa mbere ya mathĩtwo. In fact, I'm here to visit the process of producing Orthodox tea, which is we consume more than CTC in Iran, and it is more popular. More popular to the people. Bamaki ũrĩa ũkoretwo agĩcera ithĩ-inĩ itiganĩte guothe bũrũri-inĩ augĩte muoroto nĩ gũthũrima wagĩrĩru wa ikĩro cia ũthĩi wa macani gũkũ bũrũri-inĩ. Iran is also one of the countries which produces tea, but we produce only around 20 to 30% of our consumption. So the rest of 70 we need to import. Pakistan moyaga 40% ya cai witũ. Magicoka moe percentage iyo ĩngĩ o 40 no tũkorwo twĩna mũnyaka mũno na akũrĩa itũ tũkũmaruta ũkombo-inĩ ũrĩa matũire. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa wendia rũhonge-inĩ rwa KTDA nĩ makoretwo magĩcera bũrũri-inĩ wa Iran gwetha thoko na marĩ na mwĩhoko wa thoko ĩno kwandandũka kuona ithĩi cia gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ithiĩte na mbere na kũhĩmbĩria ũthĩi wa macani na njĩra ĩno ya Orthodox. Na tũrathiĩte gũcera kuo na nĩkĩo araugire onake nĩ agũka one mĩgũnda itũ na nĩ ũndũ wa market ya cai witũ nĩ maretĩkĩra gũtũgũrĩra cai na ũrĩa ngũ promise akũria mathondeka quality yao to nĩguo mendete andũ aya a Iran na Pakistan tũtigũkorwo na thĩna wa market rĩngĩ na tũrĩakenu mũno tondũ bũrũri ũcio wanjia kũgũra macani ũrĩa Pakistan tũgũragĩra akũria nĩ magokorwo marĩ andũ akenu. Thoko ĩno ĩngĩoneka nĩ gũtũteithia nĩ ũndũ wa market kana gũkorwo tũkĩongerera mbeca iria ingĩũka gũkũ gwitũ Kangaita tondũ thoko nĩ ĩkoragwo ĩkĩthĩnia mũrĩmi. Na thoko icio nĩ gũtũbotithia kũ make sure cai witũ nĩ watuĩka competitive na nĩ wendio na mbeca njega na mbeca icio icoke kwĩ mũrĩmi. Na kwĩna thoko nyingĩ mũno nginya maratũhingũrĩra kũrĩa Othaya nĩ maratũhingũrĩire thoko ya avocado na thoko ya kahũa. Koguo uhusiano witũ nao nĩ ũkorwo ũrĩ mwega mũno na nĩ ũkũrehe benefit kũrĩ arĩmi. Mĩtaratara mĩerũ ya kũramata ũrĩmi na wendia wa macani bũrũri-inĩ nĩ ũcũngĩrĩire thũgũrĩ ya macani yarahũke. Ngĩribotera Inooro TV, Ngetu Wangari Maria wa Mũigana.